Itanya ria munini wa President William Ruto gucemania na President ucio wa tene Daniel Moi ritinakinyanira ona thengia gukorwo Ruto na Moi ni marari na kiriko macemanie umuthi. Kurerikana thutha wa gwitikanira ati mucemanio gatagati ka Ruto na Moi ungitabanirio umuthi mathaa ma thaa thita, Ruto aumanirie na kuhika igongona ringi ria kuruguria mihango ya thirikari riria auma nario guku Nairobi niguo erekere mucii kwa Moi mwena wa Kabarak kaunti-ini ya Naikuru. No thutha wa gukinya kwa Moi, Ruto na abunge amwe kuma mwena wa Rift Valley aria mekurumanirire nake merirwo matingihotire kuonana na Moi, gitumi kiria ati Moi auma na kiriko na ndagitari wake. Ni murugamo uteterithitio ni wabici ya president ucio wa tene iria iroiga Ruto na aruna ake makinyire mucii kwa Moi riria ekuonagwo ni mandagitari ake. Wabici ya Moi ithiete na mbere kuga mucemanio ungi gatagati ka Ruto na Moi ni ukubangwo na ihenya o uria kwahoteka. Ciumia ithatu hituku mutongoria wa NASA Raila Odinga ni acemanire na Daniel Moi mucii gwake mwena wa Kabarak, undu uria andu amwe maugite ni methugunda ma uteti wa mwaka wa 2022. Maina wa Wairigi, Inooro TV.